enyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Miaraho. President Ruto kuga ndarerira kuria maobitha borithi marathage arũrũnganĩri thathi cia magũrũ ekaĩka ũkũrũ wa mĩaka 14 kũragwo na njĩra ya kũng'eo ngingo mwena wa Sunrise Kenyatta kũrĩa Njoro Naikuru na aikari a Kĩirathĩ kũrĩa Kange makwagithio thayũ nĩ nyamũ marekwa nĩ mbwe kana mĩthige. Tondũ twakora mwana wa mĩaka arekire grade 6 twamũkora handũ hetagwo ha Kabage oragĩtwo na makamwĩka thoni njũru mũno kwata mamũthĩnjĩte ngingo gũthĩnja makamũthĩnja. I don't regret those comments at all because the law allows the police to use force when other people's lives are in danger. Twina mwiboko munene muno kuri igoti tondu ucio noguo mwegitio witu nituthiete kundu kuingi murimi ni athinikite muno akigeria kugitira kithii giake no riu kire tutigaritie kia mwisho ni igoti-ini na nikio turokire igoti-ini inumite iru na moko akandiko gagathiururuka kahindi gaka getagwo karia mahiti-ini ukiona nginya magego kuria mahatite. Tha mũgwanja cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte ndarerira gwatha maobitha borithi mahũrage rithathi cia magũrũ arũrũngani gũkũ bũrũri-inĩ akĩaria na nyũmba ya mohoro ya Al Jazeera oigĩte watho nĩwĩtĩkĩrĩtie borithi kũhũthĩra hinya kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa maraiga mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ hatĩka-inĩ. Ongereire kuga borithi marĩ na ũtaũku wa ũrĩa mabataire kũratha mũndũ kũgũrũ hatarĩ gũcũngĩrĩria hathara ya gĩkuũ. President yaheanire mwerekera ũcio mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ rĩrĩa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z yehereirie gũkũ bũrũri-inĩ. I don't regret those comments at all because the law allows the police to use force when other people's lives are in danger. Surely there are ways of doing that without using live ammunition. That is according to you. I think the police know what they need to do, and the police, by the way, understand that it is within their purview. That is why when I came into office, I ensured that the police was independent. The police carried out their responsibilities independently. Well, you say independent, you're telling the police to shoot protesters in the legs. That sounds like you're ordering the police. No, there is nowhere in the law that allows me to order the police. Tumurike ndeto cia kĩeha kũrĩa gũkirĩte itu rĩa kĩeha itũra-inĩ rĩa Sunrise Kenyatta kũrĩa Njoro Naikuru thutha wa kahĩĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 14 gũkorwo kũragĩtwo na njĩra ya kũng'eo ngingo na aikari moigĩte ũyũ nĩwe mũndũ wa gatano kũragwo na njĩra ta ĩyo magĩkwo nĩ waganu ũratabanio nĩ mbatoni ĩyũmbĩte mwena ũcio na no nao aikari nĩ marokire kũhithũkĩra kwĩrwo ĩrĩa ngero ĩyo na moragwo ũmwe wao. Aikari makĩorota maobitha borithi nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie ciĩgiĩ ndeto ĩno ya kĩeha. Geithĩka Robert. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ngatho na ũguo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ mwena wa Piave gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Sunrise gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Njoro na kũrĩa kũrĩ na itu rĩa kĩeha thutha wa kahĩĩ ka mĩaka 10 na gũkorwo koragĩtwo na njĩra ya gũthĩnjwo ta nyamũ ngingo-inĩ yako. No tuĩria wa maabitha a borithi arĩa mangĩkorwo makĩoya mwĩrĩ ũyũ handũ-inĩ haha makiuga nĩ kũrekũĩrwo kana dalili nĩ ironania mwana ũyũ wa kahĩĩ wa kĩrathi kĩa gatandatũ tarambĩte kũnyitwo kĩa hinya mbere ya ageretwo ngero ĩno na nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩgĩtigĩte aikari aya na kĩeha kĩnene. Na ĩno no ĩmwe ya mĩario ĩrĩa tũkĩarĩtie na aikari a gũkũ mwena wa Sunrise gĩcigo gĩkĩ kĩa Njoro. Egwo George Kagũrũ kuma Piave ha Sunrise nĩ itu rĩa kĩeha rĩa tũringa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ twakora mwana wa mĩaka arekire grade 6 twamũkora handũ hetagwo ha Kabage oragĩtwo na makamwĩka thoni njũru mũno kwata mamũthĩnjĩte ngingo gũthĩnja makamũthĩnja. Nĩ twaigua thoni mũno na twaigua kĩeha kĩu othe tũihũrĩte haha tũkĩringa ũndũ ũyũ na thirikari ĩingĩrĩre kũndũ gũkũ tondũ ũcio rĩu nĩwe woka rĩu hakuhĩ wa gatano andũ arĩa moragĩtwo gũkũ na no rũcinĩ mwega Ngai witũ wa matu-inĩ
erĩ nĩ macoka kũnyitwo rũcinĩ kĩroko kĩa rũcinĩ na arĩa meriga kũraga mũtumia wĩho wĩtagwo Nyinacikũ. Ng'ang'a ũguo nĩguo maũndũ mahana, no nĩ atĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Piave gũkũ mwena wa Njoro kũrĩ na ekinaĩ erĩ arĩa makorirwo makĩhithũkio nĩ mũingĩ na arĩa marekũĩrwo nĩo makoretwo magĩtwarithia na mbere ciĩko cia ũragani, na kũrĩa mũndũrũme ũmwe akorirwo akĩhithũkĩrwo na hũrwo mbara kiundutho na kũragwo, na mbere yoragĩtwo akorwo akĩgweta ũngĩ ũrĩa nake ũgĩkorirwo nake agĩhĩtanwo nake nĩ mũingĩ na akorwo akĩrutwo kũrĩa agĩikaraga, no nake akorwo akĩgerwo ngero, na koguo nĩ ikuũ cia andũ atatũ cihanĩkĩte ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa wodi ĩno ya Njoro kana itũra rĩrĩ rĩa Sunrise, na cigĩkuruhania ũmwe wa kũragwo na njĩra ya ũnyamũ kahĩĩ ka mĩaka 14, ũndũ ũmwe na arũme acio erĩ arĩa maragĩkũĩrwo nĩo magĩkoretwo magĩtabania njũragano thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kenyatta, kuona kwa makĩria ma mĩeri erĩ mĩthiru rĩu andũ makĩria ma 6 nĩ makoretwo makĩũragwo na njĩra ya ũnyamũ na gũkorwo makĩrindwo rũĩ-inĩ rwa Ndarugũ rũrĩa rũitagĩrĩra maĩ maruo iria-inĩ rĩa Naikuru, na koguo ngũthiĩ na mbere na kũhũra kambĩ gũkũ gũtigĩrĩra ndamenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM ũrĩa maũndũ mahana kuma gũkũ mwena wa Sunrise Kenyatta Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Mwaro nĩ waku Ng'ang'a wa Njoroge, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho cia mwanya Robert wa Maina. Kũngĩ nakuo kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 6 nĩ gakuĩte thutha wa kũgwa rũĩ-inĩ rwa Bisil kũrĩa Kajiado ya gatagatĩ ũkabi-inĩ. Ũhoro makĩria ugĩte kamwana kau karatũngirwo nĩ mũtino ũcio hwaĩ-inĩ wa ira magĩthaka ndere-inĩ cia rũĩ rũu. Ciana iria marathakaga nacio nĩcio iramenyithirie andũ a bamĩrĩ na itũra na arĩa marekinyirie ĩndĩ mararemererwo gũkahonokia. Mwĩrĩ wake ũracokire kũrutwo thutha-inĩ na gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Kajiado. Nĩ mũtino ũhanĩkĩte ciumia nini thutha wa mwana ũngĩ kũgwa rũĩ-inĩ rũu, aciari makĩũrio marore ciana ciao makĩria rĩrĩ ihingĩte mathukuru. Tumepata huzuni sana, tumepata mtoto kama miaka 6 na hii kwa hapa daraja hapa hii maji kwa hii mto tumekuwa na shida sana nayo, sababu watoto wanajaa hapa kuswim. Tunaomba wazazi, watoto sasa wote wako manyumbani wawe waangalifu. Watoto wengine wamesema kuna mtoto wako hapa ndani, lakini tukawa na wasiwasi manake ionekana, lakini tunaona viatu 2 tu ziko hapo, viatu za blue, lakini ikadhibitisha kwamba kuna mtoto hapo. Lakini kuna vijana wameangalia wakaangalia mpaka kuna mmoja ameingia akapata. Hata iko mbadi sana lakini amepata. Watoto huku wanaingia kwa hii maji kuogelea, lakini sasa wazazi wanachidia tu watoto takuaje. Sasa kila saa likizo ni refu tukatai, lakini wazazi wajumuike waangalia watoto wao, si ndio? Hapo ni mbaya sana. Na siku moja tumekuta tu mtoto mwingine alikuwa ameingia hapa. Ile kijana anaitwa Ndambuki alikuwa Mkamba. Nikaingia hapa lakini mimi sijui kama ni deep. Watu wameniambia mimi wewe toa mtoto, kumbe sijajua hapa ni hatari sana. Nikaingia nikamtoa yule mtoto. Ni hatari sana hapa. Sasa Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa igoti inene rĩa Kĩrũgũya nĩrĩongereire ihinda watho-inĩ wa kũhotomia ikinya rĩa thirikari rĩa kwendia gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea. Mũcirithania Edward Mũrĩithi nĩwe waheana mwerekera ũcio, akiuga igoti rĩkwamba gũthikĩrĩria cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ arĩmi gũtetia mwerekera ũcio. Cira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ. Mũcirithania agĩathana maratathi ma mwerekera ũcio maneanwo kũrĩ wabici ya mũnene wa watho na arũgamĩrĩri a gĩthĩi kĩu. To proceed ex parte without being satisfied that the Attorney General has been served and he has refused to come. You understand that? What you are asking me to do is a matter of great moment, so I am not able to proceed without seeing that they have been served and they have refused to come. I request you, Ms. Gachungi and Mr. Ndongo, to serve by physical service so that we have no excuse that the matter was not received by the respondent. Okay? Hearing on what, 17th? Can we take it on the 17th? We will extend the interim orders because we have not had the matter. 17th is Monday next week. We will extend the interim orders by a further 7 days and we shall hear these court at 10 a.m. Respondents to be served, Ms. Gashungi, by physical service. Physical service, please, so that we are sure that the respondents will be served, right? Na nĩ mwerekera ũtũgĩrĩtio nĩ arĩmi makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ mekũhotana cira-inĩ ũcio. Twina mwĩhoko mũnene mũno kũrĩ igoti tondu ũcio noguo mwĩgitio witũ nĩ tũthiĩte kũndũ kũingĩ mũrĩmi nĩ athĩnĩkĩte mũno akĩgeria kũgitĩra kĩthĩi gĩake no rĩu kĩrĩa tũtigarĩtie kĩa mũico nĩ igoti-inĩ na nĩkĩo tũrokire igoti-inĩ na nĩ tũracokia ngatho
tukuga kira tungienda ni igoti rituthikirerie na ritutuire tubeo githei gitu tucokerio githei gitu tondu tutirenda kiendio. Njĩtagwo Nancy Muthoni wa Muriuki ndi murimi wa Thiva number 2453 nie njukire kuthikiriria igoti tuigwa kithei-ini kirendua tworia kithei giki na ni ithuĩ twagurire tukibingura kyo ni Jomo Kenyatta na niwe wokire gukibingura toro tukirimaga tukionaga mucere witu twatwaraga kuria Thagana so twina mwiboko na igoti to no rio ritigaru obici ira ciothe tuthiite tuthia tukona tugithiururukio no ni tureboka igoti riri gutua na kiboto rio ni arimi aya ni mathithinire muno na magithinika magietha githii kuma Mwea na tukita uko twina masungu mengi muno tondu wa kuigwa githii gitu rikirendio ona gutuika igoti ni ria twathikiria na gwatoka mweri 17 no twina ruo muno tukiuria mucere witu gatugukaga twikatia macini cindi tutwaba undigia tukimigura kuma Germany tukimera ugu na riu turigwa nae muno ukita kwigwa no magigituika tiendio. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Tũingĩre Mũrang'a kũrĩa maobitha rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩmeranĩire kũhĩtana na nyamũ iria ikoretwo igĩtharĩkĩra mũingĩ wa Kĩirathe kũrĩa Kangema kaunti-inĩ ĩyo ya Mũrang'a. Abitha mũnene wa KWS mwena ũcio John Gathua oho igĩte andũ arĩa matharĩkĩirwo nĩ nyamũ icio nĩmekũrĩhwo ngarama ya nguraro iria matũngĩtio. Andũ matanyihĩirie 5 nĩo matharĩkĩirwo nĩ nyamũ icio, amwe magĩkoma thibitarĩ na angĩ gũtigwo na nguraro njũru mĩĩrĩ-inĩ yao. Na ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria aikari marekwo nyamũ icio nĩ mboe kana mĩthige. Maabitha kũrira nyamũ cia gĩthaka methaĩte na mĩcinga, maabitha wathani wa matũra na mũingĩ wĩna mabanga na mĩtĩ marathiũrũrũka mĩgũnda-inĩ ya macani na ithaka-inĩ magĩcaria nyamũ irekũĩrwo gũkorwo irĩ mĩthige. Nyamũ ici ikoretwo ikĩhitha macani-inĩ na gũtharĩkĩra aikari na njĩra ya kũmarũma ũru, amwe magĩkoma thibitarĩ na angĩ gũtigwo na nguraro njũru. Inumĩte iru na moko akariko gagathiũrũrũka kahĩndĩ gaka getagwo karema hiti-inĩ ũkĩona nginya magego kũrĩa hatete. Kimani Gacihi, Ruse Waithera na Julius Ngũnjiri nĩ amwe arĩa mahonokete gĩkuũ ciarera thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici na kũrũmwo ũru. Nyamũ ĩyo nĩ yokire ĩkĩngora macani-inĩ ngĩtua, ũguo ĩngorete rĩ yokire tũkĩng'eng'ana nayo no nĩ yahotire kũnũma kũgũrũ. Rĩu mũthigĩ ũcio nĩ wangorire ngĩruta wĩra wakwa, rĩu rĩ ngĩigua ndarũmwo oro rĩrĩ o rĩmwe gĩkundi nĩkĩo kĩanũma na ndigũkĩonaga. Rĩu rĩ tũkĩng'eng'ana nako, rĩu rĩ nĩkarenda kũnũma rĩngĩ ngĩkanyita ngĩkarũnda, ndakarũnda haha thĩ rĩ nĩkarenda kũhara rĩrĩa haha niguo ndonire kaba ndĩgakinye ngingo, ngĩkinya ngingo ngĩkĩra andũ matua majani kũu kwa nyina berithi atĩ mũciĩ ũke na nĩngũthira magĩũka moka ndĩ makĩnjatĩra tũrakũrũ ndũgatemo magĩgatema. Abitha mũnene ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ĩno John Gathua akiuga arĩa marũmĩtwo nĩcio nĩmekũrĩhwo tondũ kaingĩ tondũ Mũrang'a kwĩna mĩtitũ mĩnene nĩ ũndũ ũrĩa andũ mahandĩte matunda na mĩtĩ nĩ kũrahotekeka kwĩna ũhotekeku nyamũ ici ikoretwo ciĩ gũkũ na macani-inĩ cithĩte kuo nĩguo tũmenye kana nĩ mĩrimũ ĩratũma ciumĩre citharĩkĩre andũ kana nĩkĩ gĩtũmĩte cikĩmatharĩkĩra. Ona gũkĩrĩ o ũguo mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi nĩ orĩtie aikari arĩa mena ithaka nene gũcitũgũta na gũthika marima marĩa nyamũ ici cirekũĩrwo kwĩhitha. Na nyamũ ici ciĩ gũkũ igĩtũ affect mũrutĩre-inĩ wa macani no itũ affect na njĩra nene mũno to macani nduonaga kũrĩa ũraranga. Koguo tũhoe KWS first of all ĩtũteithie kũ compensate andũ aya matuĩka affected na tũcoke ĩtuĩke available nĩgetha harĩa ĩkuonekera no mũthĩ maetha korwo nĩ ikwaga harĩa ikuonekera nĩ mathaithe makorwo me available nĩgetha mũndũ amenya handũ hena irima kana handũ angĩcirĩria cingĩkorwo igĩikara. KWS yũke tũnyitanĩre tũcirigicĩrie tigĩrĩre nyamũ icio nĩ twacinina. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Uasin Gishu kũrĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya ũrenda thirikari ya gĩcigo kĩu ĩcokie mũbango wa kũrũnga mĩtugo ya imwana iria ciũrũraga mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Moigĩte mũbango ũcio nĩ wanyihĩtie namba ya imwana icio kuona ciarũngagwo mĩtugo na gũcoka kũheo kothi cia gwĩkũria. Marĩtie thutha wa wonjoria sekta-inĩ ya matatũ gũthagania mũrũrũngano magĩtetia kũnyamario nĩ imwana icio iria iramatharĩkĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ marĩ wĩra-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratũmenyithia. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu aikari aya marauga atĩ mũbango ũcio nĩ wateithagia kũnyihia namba nene ya mbeũ njĩthĩ a kũrũra barabara-inĩ arĩa makoretwo magĩtwarwo ceceni-inĩ ya Rescue Center gũkũ Eldoret na kũheo mathomo maingĩ marĩa mateithĩtie amwe kũgarũrĩra mĩtũrĩre yao. Tarĩu juzi nĩ ũronire andũ a Langas makĩandamana magĩthiĩ borithi
tondu kuria mararutira wira wao ri nikuo mikora yokire nikuo ikaraga so mundu akiingira ngari ri araiywo muthenya of which ndwagire gukorwo na ku kienda kwagire gwikirwo matawa guthondekwo barabara guthondekwo ikirwo cabros ati ona mundu agithi stage ni arona ni handu arathi kurutira wira wokorwo ni guku gwitu ngurumo ici ri urakora na kiacu awaganu ucio ri maingitio tukuna muthenya thirikari ya county he kaundu yajitie kari kega rehabilitation ya ciana cia street children no yakinyire handu yukane mbeca ciarirwo kanete gwathire so onane matuka rehabilitation matiri kundu gwa gutwarwo maracoka tauni iriku so ukona insecurity irathi kiongereka kuna muthenya kama usiku inaingia jua tunafanya kazi mpaka jioni mpaka usiku kunakuwa na giza alafu mambo ya security inakuwa si mzuri ritana riri ikitio thiku nini tu thutha wa atwarithia a ngari cia matatu stage-ini ya ngari ya Langas guku Eldoret marurunganire magikaya kwagagio ni ciana icio cia kurura undu uria maugire ni utwarire mawira mao guthuka kumana na kuhaguka kwa ugitiri stage-ini iyo kundu kuu kwina mikora mingi muno iratunya andu mbeca ikahura andu ugitiri gutire riu ri andu matunyitwo mathimu kuu mahuritwo angi maguru matirahota guthie na mikora iyo gutire mundu uramiuria riu ihoya ritu ni security igona kuu kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Ripoti iyo ya mwandiki witu Salome Murugi kuma kuria ruguru rwa bururi niyo yatuingira mohoro maitu ma Inoro miaraho thaa 7 na njira ithiranite matemo riu ni kumamukira ona ciahanda thaa 8 ukinyitanira na Jeff Moga wa Waithira giana miaraho miega njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa ria kurikiria nĩ kiugo kumanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Green Life athondeki njorua a dawa cia kurwa na tutambi orodu mwe na mirimo riu ni makureheire dawa mithemba igana Benzron ona kana billionaire na ingĩ nyingĩ na no male na foliar fertilizer na marenda murimi we wone faita na maitho. Kumenya ici cia Green Life nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Uthaka no gemu ni njui ni ukoragwo ri na biashara njarie muno na ni wega twira ni atiriri biashara-ini ino o kindu githondeketwo kiri na gitumi kiaguo na gigakorwo gikirongorerio mundu muna. Ni wega ngikorwo ni uragura tuindo twa ciana ukenda kumenyeka ni icungagiriria allergy na ngiori horo wa tuindo twa ciana ndirari horo wa tumindiro guo nigetha ndugakorwo wekira mwana waku kindu kingicoka githukie matu make. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Watongoririe Musa na etuwekia mwaki igereima besi no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nikurikiria turarikiria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ.
wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 22 nĩ Jumatatũ ya kerĩ ya mweri wa 11. By the way, umuthi tamaka nĩ mweri 10, mweri wa 11, matuko maninagwo nĩ gũkĩa na meragwo nĩ ngũrĩrĩri o muthenya na ikereka ria ruhia ni tondu maundu ni maingĩ matarĩ maringithie na wona maringithio gukagira. Ngai nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku, nĩ mutugi, nĩ aritha, nĩ atwendete, nĩ akwendete. Kwerwo atia weekend yaku iratari atia, kurathi atia, na mbura nĩ njuru na tukagatha Ngai muno nĩ tondu Ngai nĩ mwega na nĩ mutugi na nĩ aritha na nĩ atwendete, nĩ anyendete, nĩ akwendete. Uka tumugoce, tumukumie na tumwambararie na tumwire nĩ wega gatagati-inĩ ka maundu mothe, ona tumugoce na tumwire nĩ thengio na nĩ wega muno muno makiria maundu-inĩ mari mothe kuri mwathani, na tondu ni atuiguaga na ni mwĩhokeku, twiturure hari we na tumwirekererie agiuke atutongorie mwathani, na ithuĩ tukene muno haria hothe turithiaga. Ni mwathani uri tutongoragia riu ona kiumia giki agutongorie, athie nawe na atwarane nawe na akumenyagirire na agukinyerie wega wake, ona ningi akuiguire tha. Muthenya wa ira ndiratindire kuria ndoima kanitha wa Kimuri kuria PCA Shalom Kayore Parish, na turagia na mahinda mega muno na ashirika ciothe mageithike. PCMF ya Kayore Parish igeithike, ona elders ku Kayore Parish mageithike muno makiria, matongoretio ni chairman ona Elder Joshua, ona ashirika othe guild choir church school teens stroke youth department ciothe na ashirika othe PCA Shalom mugeithike muno muno makiria. Ni turaenda ihinda riega riacoka ndiragithi kuria Kihumo kuria PCA Kihumo Mother Jane kana Madam Mugoto Jane wa yakiara kugera miaka 20 hao-ini, na Madam Jane wa yakiona no andika matangatho ma Royal Media kuria mwena wa Kikuyu, na turagia na ihinda riega na family yake geithike, ashirika PCA Kihumo the mageithike, elders mutungatiri Erija Karerio nake ageithike, na ari othe turari na nginya kwaya ya ku Elder Susan na ari akiothe othe Ngai amurathime na mwike maundu mega nĩ uka kunyitirira Mother Jane na ritwa ria mwathani rirogocwo. Riu ari thaa mũgwanja na ndagĩka 20 nguririkania okwa Inoro tukirikagiria kuria kwa Jipange na View. Sasa kwina mbia ciaku na ni mbeca vari na ni ati riu werorera ifidi na themena na Terenol Vera, ni ati riu ona no ihotanire ngiri 50 o muthenya 500 kiumia ciringi milioni 2. Nikio kio kiria kinene muno no subscribe kwa Jipange na View. Sasa unagerera kuria kwa paybill number 724177, namba yaku ya thimu ni account number, ucoka wikira ciringi 50 wirorere content wamukire point 60, subscribe maita maige mieke yaku ya kuhota na yongerereke urorera programu nyingi na rũthiomi rwaku, na nĩ njĩtĩkĩrie nega telefone BCLB license number 0000276. Shesheni hakuhe nawe. Na rĩu ũhoro wanakinya hau maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie na makoretwo magĩthi na mbere mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ na ona ciũria nyingĩ na nĩ maũndũ ma meciria, ona ũhoro tũraheo kaingĩ na kaingĩ, ũhoro ũkoniĩ mental health, ona ũhoro wa mũikarĩre na maũndũ marĩa maratindĩka handũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na ciũria cia mũtũrĩre ũramũtwarithia. Ona gĩthagathago nĩ gĩũkaga, ona mũndũ agatindĩkwo nĩ maũndũ akagĩa na stress, mũndũ akeyũria ĩgwathi atia, ĩgũikaire atia, ĩgwaikara atia. Tarĩu ũguo nĩ mwaka ũrathira na o January nĩ kiuga mũndũ kwĩ andũ moimaga na maũndũ, nĩ ngwenda mwaka ũyũ ũthiĩte ũguo ũthiĩte na mbere, nĩ ngwenda gũkorwo njĩkĩte maũndũ maya, nĩ ngwenda gũkorwo itekĩte maũndũ maya, na marĩa mangĩ mothe marathiĩ na mbere ona mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ. Na nĩ wega ũmenye maũndũ macio makoraga andũ, makoraga mũndũ wĩ muoyo, magagũkora makangora, ona nĩ makoraga njamba ĩngĩ yana kũrĩa ĩtagwo mbũgua kũrĩa mũng'ere. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo namo. Rĩu rĩngĩ rĩrĩa ũrathĩnĩka nĩ kĩna, nĩ ta harĩa heragwo mũini akiuga atĩ rĩrĩa ũrathĩnio nĩ kĩrĩo kũrĩa na kĩrĩo kũnyua, kũrĩa ũrarĩa angĩ na cumbĩ, angĩ marathĩnio nĩ gĩtoero, angĩ marathĩnio nĩ nyama, na angĩ marathĩnio nĩ maũndũ marĩa mangĩ maingĩ mũno makĩria. Nĩ wega ngũririkania atĩ ona ũhoro wa kwĩhoka mwathani na kwĩrekereria kwĩ mwathani, ona kũũmĩrĩrio na gũcenjio na kũhingũrwo maitho nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũteithagia mũno. Wathoma
na nituinaga rwimbo tugira kiugo giaku Ngai gituraga na hinya nikio gitongoragia haria metĩkĩtie. Na rĩngĩ ona atarani nĩ magwetaga na makoiga ũcenjie mwĩkĩre waku wa maũndũ ũrĩa ũrekaga, focus yaku ũcenjie na meciria maku, na nĩ ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwaragĩria na njĩra nyingĩ gũtwĩra ũrĩa tũngĩtoria thĩna ũcio ũrĩa ũhinyĩrĩirie andũ makĩria matukũ maya tũrĩ wa meciria, stress, depression, gũtangĩka, gũthagathaga na maũndũ marĩa mangĩ. Na Paulo akĩandĩkĩra Roma thĩinĩ wa marũa make kũrĩ Aroma mũrango wa 12 ambĩrĩirie mũhari wa mbere na wa 2 akoiga atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio rĩ, ariũ ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmwakĩra igongona narĩo rĩrĩ muona rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai arĩguo ũtungata wa ũhĩgu ũrĩa mwagĩrĩire. Mwari wa 2 akoiga atĩrĩ, mũtikanahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ na ũndũ wa ngoro cianyu ithondekwo meciria macio merũhio. Haleluya. Nĩ ũhoro wa kwerũhio, the renewal of the mind, ũhoro wa kwerũhio. Atĩ rĩu ona rĩngĩ andũ angĩ magĩaga stress, wathiĩ social media tarĩ ũguo ũgakora mũndũ ahũrĩte gĩbica gĩkarie nakĩo, ũgakora ũngĩ kĩnyũmba akĩte na rĩngĩ mwathomaga nake, ũgakora ũngĩ TikTok aragũtwara tour ya house na ona athomete thutha waku, we na ndũrĩ kanyamũ na nĩguo ũciethete mĩaka mĩingĩ, ũkagĩa na mathĩna, ũkagĩa na stress, ũkagĩa na depression, ũgathikĩrĩria andũ makĩaria harĩa mararia ũhoro wĩgiĩ mararia ũhoro wa mamirioni, atĩ we ona ũngĩtua kwaria no warĩrie ũhoro wa magana na maciringi na makũmi. Ũndũ ũcio naguo no hagũthĩni mũndũ. No Paulo ararĩria Roma na ithuĩ no aratwarĩria gatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ tũtikahanahananie ũhoro witũ na andũ a gũkũ thĩ, ona acio marĩ social media-inĩ. Ĩndĩ ngoro citũ rĩ, haleluya, ĩndĩ ngoro citũ rĩ ithondekwo meciria merũhio, twerũhio meciria, tuone kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ, ũcenjagia andũ maũndũ mĩtũrĩre na ũhotaga maũndũ mothe makagĩrĩra. Na twerwo atĩ twarĩkia gwĩkwo ũguo rĩ, nĩ tũrĩhotaga kwĩmenyera kuna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka ona makinyanĩru kuna. Mwathani arotũteithia mũno tũgĩtũra twĩhocagie kiugo-inĩ kĩa Ngai, twĩikarage kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũrĩage mũri harĩ Mwathani, tukera Mwathani ndeithia. Ona akorwo aya nĩ mathire mũno rĩ, nĩ njũĩ Ngai wakwa mũthenya ũmwe no agoka, no agoka na acenjie mũtũrĩre wakwa, no agoka na ngarũrĩre maũndũ, no kamwĩra Mwathani ndeithia tu, nĩ tondũ ndĩrarora na ngethikĩrĩria na ngeigua, ngorwo nĩ hinya. No kwĩ Ngai ũmagĩrĩria andũ ake, kwĩ Ngai ũkaga na akahotanĩra andũ ake. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, twehocie harĩ Mwathani na harĩ kiugo kĩa Ngai, maũndũ marĩa maratũmakia na magatũinainia. Ngai nĩ egũka na atwĩkĩre hinya mwerũ, na atũteithie tũgĩe na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, na no egũka na atũgarũre na atũcenjie. Ona nĩkĩo tũkũmũina tũmwĩre Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria kĩũria. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrwambarario. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Watu wakũrathima ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Jabez waciarirwo, aciari make mũtwaruo. Jabez wakĩrĩra, njenjeria rĩtwa, na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime, ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa,
Ndungata ya Ngai Mũtiru wa Mũirũ. Ndare mwende tarakeri-inĩ Jakubu wamũcũthĩrĩria ũke mũiguĩra tha rea kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona emũrege Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa ciaku itire kĩano gĩkeno ihana ta irĩma itienyenyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũhoya ũndathime o rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ mũndũ ũgĩkũria kĩũria Mwathani tũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũrũka, tũhe gĩtũmi gĩa gũtoria, tũhe gĩtũmi gĩa gũtũra rĩngĩ, tũhe gĩtũmi gĩa gũtobora Mwathani, tũhe gĩtũmi atĩ ona twatindĩkwo nĩ maũndũ na twahatĩrĩrio nĩ maũndũ kiugo kĩa Ngai kĩ hinya mũno na gĩtwĩkĩraga hinya mũno makĩria. Tũcenjie mwĩcirĩrie na muonere witũ wa maũndũ ona ũngĩthiĩ kĩrĩkanĩro gĩa Thaburi ya 23 niĩ Thaburi Mwathani ya 23 ũnjĩrĩte atĩ we nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ikĩaga. Nĩ wagĩa na hinya meciria nĩ maga gũgũtindĩka, nĩ watoria, nĩ watorobora, nĩ weyũmia. Kwĩ Ngai mũnene wĩkaga maũndũ maingĩ na manene na magegania, atĩ Ngai ũrĩa ũtũhonagia tũkamũkĩra ũhonio. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhe hinya na kwĩyũmĩrĩria, matukũ maya ma maũndũ maingĩ mateng'eragia andũ na mahatagĩrĩria andũ. Ona ndona Mustafa wa Garariga nduka-inĩ, John wa Kahendi Meni, Joshua Arohie Boston Mĩrĩthu, no haleluya, ona Olivia Kevas nĩ ndĩramuona. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ, ona wa mũtonya wa kũrĩa Plaza, asanti sana. Ona Dani wa Wandu nĩ ndakuona, thengio mũno. Na Elijah Ngari nĩ ndakuona, na mũhunjia Mwangi Macembe wa kũrĩa Gĩthabai, thengio mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Stephen Ndogware Kĩambu, ndona Elijah Ngari wa kũrĩa Kangemi na maũndũ mothe magĩrĩre, tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. No tũrahoera mũtungatĩri ũgwĩtwo James Mũhĩa wa Mathigo wa kũrĩa Karia Parish, Sunday ĩno ena harambĩ ya kũmũteithia kuona milioni 3 akarigitwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Thaa 8 Sunday ĩno tũmũhoere, tũmũnyitĩrĩre na Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na tũgĩthiĩ na mbere, ũndũ ũngĩ ningĩ wa kerĩ, rĩrĩa kwarũra, rĩrĩa kwaritũha, rĩrĩa ũraigua tarĩ ũguo, rĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte, ona he rwĩmbo tũinaga, rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ndoraga Mwathani mũtharaba-inĩ na nĩ tũgũtoria, twacũthĩrĩria Mwathani, twamwĩhoka, twamweterera, twamwĩtĩkia. Andũ no tũmatange mũno, andũ no tũmathĩnie mũno, na rĩngĩ tuone ta tũramahĩtĩria, tũgĩe na stress na depression. No kaigua mũndũ kuo, niĩ ngwĩra mũndũ thĩna wakwa nyarĩke, anjarĩrĩre, anjigĩrĩre maũndũ maingĩ, athũkĩrie rĩtwa na maũndũ mangĩ maingĩ. No ndoka gũkwĩra rĩrĩa kwarũra, rĩrĩa waigua wĩna thĩna wa meciria, ona ũkĩonaga mũtaarani na mũndũ wa gũkũũmĩrĩria,
nĩ wega ningĩ mathĩna maku ũmatware kũrĩ Mwathani kũgerera mahoya. Nĩ wega ona rĩrĩa ũraigua ndũrĩ na hinya wa mahoya, nĩ wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩrekagĩrĩria kwĩ Mwathani, no kĩhokaga Mwathani, no kamũthaithaga, no kamwĩra Mwathani ndirikana na ũnjiguĩre tha, ũkamũtwarĩra mĩrigo yaku yothe, na ũkamũrekereria. Mathayo 11:28 twĩraga ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Ũngĩthoma ibuku rĩa Filipi 4:6-7 atĩ na manatitherũ ndũkae gwĩtanga nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, no nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe mũkĩhoyaga ona mũkĩmenyithagia Ngai mabataro manyu ona mũkĩmũcokagĩria ngatho. Mweka ũguo rĩ, mwari wa mũgwanja ugĩte naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ rĩ, nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu naguo. Na nĩ atĩrĩrĩ, gũtangĩka na gũthĩnĩka nĩ kũrehaga thĩna wa stress, nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe na mathĩna ma kũhinyĩrĩrĩka na gwĩciria ona mathĩna ma meciria. No wahoya ũkarekereria mathĩna macio kwĩ Ngai, rĩrĩa rĩothe waigua ũrĩtwo nĩ hinya na ũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre na ũtengeretio nĩ mũtũrĩre, hoya, thaitha Mwathani. Na rĩngĩ mũndũ nĩ aremagwo nĩ kũhoya, no nĩ atĩrĩrĩ, ĩra Ngai ũrĩ ũraigua, mũcokerie ngatho nĩ harĩa akũrutĩte, ona mwĩhokia mũno makĩria. Rĩngĩ ona no weterere mũno, no nĩ atĩ twerwo tũmũrekagĩrĩrie maũndũ marĩa mothe matũthĩnagia na matũtangaga, na tweka ũguo thayũ wa Ngai ũgatũkĩra. Rĩu onagera moritũ no ndĩrakũhoera atĩ maũndũ macio mothe ũtitikanĩtie, maũndũ macio mothe makũritũhĩire, maũndũ macio mothe makũreheire thĩna, ngĩkũhoyagĩra nawe wĩhoere ũtwarĩre Mwathani mathĩna macio mothe. Give your worries to God. Rĩgwesta mũigaire nekereria Mwathani maũndũ macio magũthĩnagia. Hoya Mwathani, hoya Ngai, hoya nama. Ona tikavokeine nĩ kavarĩtwa, nĩ kavarĩtwa. Ũyũ Mother Jane wa Waiyaki mũthenya wa ira arakongogera mwaka 20 ya ũini kũrĩa kanitha wa PCA Kĩhumo. Tagwo Jane Waithera wa Waiyaki. Mother Jane, Nikio ni ndĩramũinĩra mũmenye, nĩ ndorĩte njĩra na ndiarĩ kĩndũ, na ndamũmenya nĩ andathimĩte, nĩ nyonete ma nĩwe mũthamaki, na rĩu no njikare maica mathayũ, maica mathayũ, maica magĩkeno, maica mathayũ. Hey, hey, nĩ kabarĩtwa, nĩ kabarĩtwa, that's what I just saw. Rĩtwa Jesũ nĩrĩo rĩega, mũgeria mothe wone arĩ mwega, ona kĩmega kana moru, oya ikinya rĩa mahoya, ũmwĩtĩkĩre ũmũthĩ nĩ mwega, wone ũtugi wake nĩ mwega. Haleluya, nĩ mwega Jesũ, ũka harĩ we. Muciĩ watu binotana. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩrĩo rĩega, okorwo wĩ mwĩhia ndangĩkũrega, ũka harĩ we nĩahonokanagia, nĩahonokanagia, ũhonokio nĩwe. Turuke juu juu juu, twende chini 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 kabisa, chini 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 kabisa, turuke juu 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 juu. Heri ni jina, heri ni jina,
Yesu tumurukie, tumurukie juu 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 kabisa. Hey, hey, hey. Blessed be the name. Blessed be the name. It is glorious. Blessed be the name of the Lord. The name of power. Blessed be the name that heals. Blessed be the name that saves. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. It's a beautiful name. It's a wonderful name of Jesus. Nä kabarĩtwo rĩa Jesu nĩ coco gwĩtwo mathajeni hawa yake by the way na mĩaka 75 to ũguo no iguo rĩa ararũrikithia agatukania akarap wewe nĩ coco mũjenzi ndarĩ na ithe na nĩ manĩka marĩtwa rĩa Jesu na twerwo atĩ maũndũ maitũ mothe tumanengere Mwathani turekererie Mwathani macio matũthĩnagia ithuothe tũnogete na tũgatitika mĩrigo mĩritũ twamũtwarĩra nĩ atũhurũkagia nĩ atũteithagia kana tiguo Rachel Wanjenga kana tiguo James Bogua asante sana arĩa othe marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani nĩ mana ti itherũ hĩndĩ ya thĩna nĩ kwĩyũmĩrĩria na kwĩhe hinya mũno makĩria rũgendo-inĩ na gweterera Mwathani na gweterera Ngai oke atũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na kwagĩra o mũno makĩria. Bwana Joseph Udego all the way from Seattle, United States of America, thank you and God bless you and do you good. Tũgĩtwarana o wega barĩ othe a maitũ ũgwĩtwana wa Kĩbunja Bwana wa Ithuki mũndũ ũgwĩtwo Peter Boy family yothe anyina wa Njũgũna mama Macharia maze wa Peter Boy na arĩa angĩ othe mũgeithĩke mũno na mũgeithanĩrie kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthũngũri kĩa Wairera thengio mũno makĩria. Ũndũ wa gatatũ rĩrĩa maita maingĩ ona stress na depression na maũndũ marĩa mangĩ marĩaga mũndũ rĩrĩa weikaria rĩrĩa waikara tu na ihoru waikara hau ũkehingĩra nyũmba ũkoiga rĩu andũ manyona nĩ mekũmenya hana ndariĩ njikarĩte ũkoiga rĩu tondũ nĩ gũikarire ũũ na tondũ nĩ kũrathiĩ ũũ na tondũ kwĩna maũndũ maya rĩu niĩ no njehereire andũ megũkĩnyona megũkĩona thĩna wakwa megũkĩona nginya maũndũ mangĩ maingĩ no ndoka gũkũririkania na gũkwĩra nĩ wega wethe handũ mũrĩthia mũkanyitanĩra na andũ ngwatanĩro ya andũ mena ũngai ngwatanĩro ya andũ ona mũngĩtuĩka prayer partners mũkahoyanĩra atĩ we waremwo nĩ kwĩhoera wĩna mũndũ ũrĩ kũhoyagĩra wĩna mũndũ ũrĩ gwĩtanagĩra na igũrũ wĩna mũndũ ũrĩ gũthaithanagĩra kwĩ Ngai ũgathiĩ mũkagoca watheru mũkamwambararia ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ itũ na nabi na tũmwa Jesu mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo na makahoyaga na mũkainaga na mũgekĩranaga hinya mũno makĩria na nĩkĩo ũngĩthoma thĩinĩ wa Galatians chapter 6 verse 2 tathikĩrĩria atĩ hũthanagĩriai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ marĩa mamũritũhagĩra nĩgetha mũgĩka ũguo mũhingagie watho wa Kristo. Haleluya. Atĩ mũhũthanagĩrie rĩu mwagĩthiĩ ngwatanĩte mũtireke hũthanagĩria ũkoiga kwa kwĩna prayer request kwa guoko na igũrũ hoera njitanĩra na igũrũ thaithanĩra kwĩ Ngai hoera ũguo tũkahũthanagĩria mĩrigo na nĩgetha ona ithuĩ tige gwĩkĩra arĩa angĩ stress tũkamahũthagĩria tũtige kũritũhagĩria arĩa angĩ mĩtũrĩre tũtige gũtuĩkaga ithuĩ tũratũma arĩa angĩ ona maigue ruo matuona makarĩraga makagaga toro magĩciria na makĩona ona makahahũkaga. Mwathani arotũteithia tũhũthanagĩrie mũrigo na harĩa angĩ tamaka hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa ngwatanĩro mwanyitanĩra na kwĩra tu nĩkĩo igire nĩ ega ũkĩra ũmwe nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka macio nĩ mũgũteithania united we stand divided we fall atĩ nĩ mũkũhota kũmania na gwĩkĩra na hinya gĩkĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa ũthiaga ngwatanĩro-inĩ ũgĩe na handũ gwetha andũ mũndũ mũngĩũmanagĩria na mũgekĩra na hinya nake na mũkahoyanĩra na mũgathaithanĩrĩra
na nä må kå hota gå toria rå gendo na njä ra nguä ndenda kuga atä rä rä nä getha å toria mathä na marä a twä namo rä å mana agä rä riai rå gendo-inä endana Ngai må rä werå-inä kå ngä kagä a må ndå kamwamå rania må kagä a na å gä må tikana tawo tagwo Jothefu Mwaura na Mwathani arotå teithia maå ndå-inä marä mothe atä gatagatä-inä ka mathä na mä nyamaro na mä tangä ko na twiguithaniria maundu ni matatu riria kwarura na riria kweha kiugo-ini kia Ngai tuoriraho nä tå rä teithäkaga nä tå rä gunäkaga na Mwathani no arä tå hotithagia na tå cenjio mwäcirä witå wa maå ndå ta å rä a Paũlũ andĩkĩire Aroma thĩinĩ wa Roma 12 mũhari wa mbere na wa igĩrĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaranĩria na kũrĩkanĩra na Mwathani. No wĩre andũ magũcambie na matenderia ciaku, no wera Mwathani agwĩkĩre no arĩũkaga tũtware mĩrigo itũ kwĩ Mwathani. Mathayo 11:28 ona Filipi mũhari wa 6 nginya wa 7 na nĩ atĩ ningĩ wa mũthia tũgĩe na harĩa tũrĩgwatanagĩra na andũ, tũkanyitanĩra na andũ, tũkomanĩrĩria na andũ, tũgekĩra na hinya na andũ, tũkahoya hamwe na andũ, na nĩ tũrĩhotaga gũtoria na gũtobora ona mathĩna meha, ona kwarũra, ona kwaritũha. Ngai no arĩtũteithagia na agatũhotithia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Nĩ ngũhoya na wewe wothe ũkoretwo ũkĩgera mahinda maritũ, na nĩgetha Ngai witũ akũririkane
na guteithia ni tondu tuiguite andu makiruta muoyo makenina makanina nginya ciana ciao makahinyirika makagia na mathina make ma mwiri hoi ni tondu wa mathina maria makoraga andu rekei tuhoe ni tukugatha tugutie tukwambararia na tukumie Ngai ona tukugoca ni gutwenda guturirikana gutuiguira tha gutumenyerera gututongoria ona ukorwo na ithuĩ gwata mahinda maya ona tuhere na tumbure mehia na mahitia maithu tuguthaithio turekere Mwathani no tuthambi na thakame ya gaturume maundu ni maingi makoraga andu aku magatwatiriria na magatuhinyiriria na magatumaturwo ni hinya no ni wega ni tondu kiugo giaku ni kiama ni wega ni tondu ciĩranĩro ciaku ni na ameni Mwathani gomana na mabataro mao mwe witu haria hothe hari guku bururi-ini na nja ya bururi na maundu maria maramugia na maramuthinia Mwathani twamoya mothe twamarehe kuri we ni tondu ni waturirikania tukurehere maundu na mirigo ya tuikite na ni ugutuhurukia tukwirekererie na tugucokerie ngatho na tukumenyithia mabataro maitu utuhe thayo waku Mwathani ni ndahoera yothe thayo waku uria utangimenyeka uria utari Mwathani ugie hamwe na andu aku aria arwaru mamukire honio aria mena kihana maithori umomiriria uthondeke njira kuria gutari utwikerio magairo na ihundukiro ritu tumenyerere ithuothe ona riu Mwathani ciana cia mĩciĩ Mwathani mahingite mathukuru mamenyerere ona university cia muingi magicoka mathukuru-ini Mwathani Ngai umonekanire ona Amerika kile niyo KCSE Mwathani korwo hamwe na ona arimu aciari na areri nitukwihokete nitugweteire nitukwirigiriria nitugutanyite Mwathani hiyo ho tuteithie ni tondu we niwe hinya witu riu aya meguku bururi-ini na nja wa bururi Mwathani riu Mwathani maundu maitu mothe nitwakunengena kanitha waku uririkane ndungata ciaku honokia na matahonokete aria mahonokete maturie kihonoko Mwathani gia kuria gia kunywa gia kuhumba na wika na mĩciĩ itu Mwathani na maundu maitu mothe ona singo maririkane ona atumia aria ritu mohoke wega na aria Mwathani Ngai matari ciana marathime nacio tukire Mwathani tuithie mawira-ini maitu muturire-ini witu mwikire-ini witu wa maundu Mwathani tuteithie ukuhoka na gugwitikia riu gatagati-ini ka mothe aria menjana rumandi ona oro maririkana Mwathani gatagati-ini ka mothe twina maundu maingi matugiite maturigithitie matumakitie magatutuanda tukaigua tukamona tukamamenya tumagaka Mwathani riu gituninire twerekereria kuri we ati ukirathima andu aku Mwathani ona kiumia iki twakiiga mbere yaku Mwathani twarane na ithuĩ ona inoro rirathime na othe makuru-ini na ugika uguo Mwathani ona nie ndungata yaku na nyumba yaku ntugubataire ihoya ria witikio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen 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 nĩ tondũ cianĩro cia Ngai nĩ na ameni wetagwo Naomi wa Mbui ndoka nĩgetha ngũhe kĩrathimo aturaga hekaru-ini ahoyaga Ngai amuhe mwana arĩraga na ruo nginya iromo ciake ikainaina Ngai akigua ihoya rĩake akĩmũrathima na ciĩranĩro ciake nĩ nawe nĩtathikĩrĩria etagwo kuga na gwĩka tondũ ti Ngai wa etagwo kuga na gwĩka tondũ ti Ngai wa Ngariũko na gĩkũririkania rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ reke ngũne kĩrathimo na rĩu arĩ na ariĩ ithe witũ ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha mũmenyerere amuonekanagĩre atwanage na inyuĩ athiage na inyuĩ na ikarage na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mũtũrĩre-inĩ wanyu mĩikarĩre-inĩ yanyu na guo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikarania na inyuĩ na gĩtwanage na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen amen njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe shalom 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 na uhoro wanakinya hau hatirĩ ũndũ ũngĩ ngũririkania gũthũka kũrĩa kwa Wingũ na nĩu na nĩgetha wa gũthũka kũu kuo nĩ matereba thomeru mena ũigĩrĩrĩku na toguo ningĩ nĩ ũraheo cashback wĩta customer na wathiĩ harĩa ha Wingũ
kwegera na app ya Wigo uguthie hani ha Play Store kana App Store ume download kana ha ninge wandike SMS kiugo Wigo kuri 20425 nikio ithuothe turoiga Wigo. Let's go. Jeff Moga wa Waithirani aroka ikihanda thaa 8 nigetha tuthomere mohoro ma Inoro miaraho mathaa 8 na nigetha rikania namo. Joy wa Macharia eguku karibu sana ona Jamo Nyathira ni areketie gukinya guku kwa Inoro FM mucie naguo no tugi no tana. Karibu Jomo wa Nyathira. Thank you so much Dugata. Oh yes. How are you doing? I'm fine and good. Ala mimi niko fiti. Oh yes. Weekend yaku ndirakire hore. Irari njega kuma kwirigana nawe ira rucini. Twina ha ira kiroko. Ni. Ni ndwa kidogo itwara Shuria Sunday edition. Yes. Tutiage kamu. Karibuni. Nigetha tujaze. Jen. Ndio hiyo. Thank you. Karibu my sister. How are you, Mutiri? I'm fine and good. Are you feeling awesome? Oh yes. You're looking nice. Thank you, I'm humble. How was your Sunday? My Sunday was fine and good. Fantastic. Oh yes. Okay. Yeah. Okay. Nami agikuwa Niko hangi rangi. Yes. Yeah. Ni rangi. Asa niko thikiriria. Yes, yeah. No abia ko horo. No, okay. We can continue. Yes, we can continue. Yeah. Yes. How was your Sunday? My Sunday was fine. Your weekend? My weekend was good. Yeah, the Lord has been good to you. He has been faithful to me. Yes. Definitely. So we've come to Koihoria. Yes. And we are very ready for Monday. Edition. Not edition. Edition. Monday rendition. Ne rendition. No sawa. Ni. Agithina wega. Ndio. Acha tufanye kazi. Kafanyeni kazi. Ni nyinyi muko, ni nyinyi mnabebea hapa. Na zina toshiaga Machakos kwa kuondokeana. I know. I leave the WhatsApp group. You enter the WhatsApp group. You add us. I add you. Add into me. Don't it? Thank you. Good afternoon. Asante sana. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa miaraho eno na gitio kinene ngonyitio geni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Maabitha rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ meranĩire wĩheani wao harĩ kũhĩtana na nyamũ iria ikoretwo igĩtharĩkĩra mũingĩ wa Kĩarathe mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Na abitha mũnene wa KWS mwena ũcio John Gathua augĩte andũ arĩa matharĩkĩirwo nĩ nyamũ icio nĩ mekũrĩhwo ngarama ya nguraro iria matũngĩtio. Andũ matanyihiire 5 nĩo matharĩkĩirwo nĩ nyamũ icio, amwe magĩkoma thibitarĩ na angĩ magĩtigwo na nguraro njũru ta ũrĩa Victor Kenothia aratarĩria. Maabitha kũrira nyamũ cia gĩthaka methaĩte na mĩcinga, maabitha wathani wa matũra na mũingĩ wĩna mabanga na mĩtĩ marathiũrũrũka mĩgũnda-inĩ ya macani na ithaka-inĩ magĩcaria nyamũ irekũĩrwo gũkorwo irĩ mĩthige. Nyamũ ici ikoretwo ikĩhitha macani-inĩ na gũtharĩkĩra aikari na njĩra ya kũmarũma ũru, amwe magĩkoma thibitarĩ na angĩ gũtigwo na nguraro njũru. Inumĩte iru na moko akariko gagathiũrũrũka kahĩndĩ gaka getagwo karema hiti-inĩ ũkĩona nginya magego kũrĩa mahatĩte. Kimani Gacihi, Lucy Waithira na Julius Ngũnjiri nĩ amwe arĩa mahonokete gĩkuũ ciarera thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici na kũrũmwo ũru. Nyamũ ĩyo nĩ yokire ĩkĩngora macani-inĩ ngĩtua, ũguo ĩngorete rĩ, yokire tũkĩng'eng'ana nayo no nĩ yahotire kũnũma kũgũrũ. Rĩu mũthigĩ ũcio nĩ wangorire ngĩruta wĩra wakwa, rĩu rĩ ngĩigua ndarũma oro rĩrĩ o rĩmwe gĩkuũ nĩ gĩkuũ kĩanũma na ndigũkĩonaga. Rĩu rĩ tũkĩng'eng'ana nako, rĩu rĩ nĩ karenda kũnũma rĩngĩ ngĩkanyita ngĩkarũnda, ndakarũnda haha thĩ rĩ nĩ karenda
kohara ria kometia haha niguo ndonire kaba ndikakinye ngingo ngikinya ngingo ngikira andu matua majani ku kwa na berithia ati muciuke na niguthira magioka moka ndi makija turakuru ndugatemo megatema. Abitha munene uria uratongoria mihang'o ino John Gathua akiuga aria marumitwo nicio ni mekurihwo tondu kaingi tondu Murang'a kwina mititu minene ni undu uria andu mahandite matunda na miti ni kurahotekeka kwina hotekeku nyamu ici koretwo cie guku na macani ni cithite kuo niguo tumenya kana ni mirimu iratuma ciumire citharikire andu kana ni kikira gitumite ciko cikimatharikira. Ona gukiri uguo mubunge wa Kangema Peter Kihungi ni uritie aikari aria mena ithaka nene gucitogota na guthika marima maria nyamu ici cirekuirwo kwihitha na nyamu ici cie guku igitwa affect murutere-ini wa macani no itu affect na njira nene muno to macani nduona kuri uraranga koguo tuhoe KWS first of all ituteithie ku compensate andu aya matuika affected na tucoke ituike available nigetha haria ikuonekera no muthe maetha korwo ni ikwaga hari ikuonekera ni mathaithe makorwo me available nigetha mundu amenya handu hena irima kana handu angiciriria cingikorwo igiikara KWS yuke tunyitanire tucirigicerie tigire nyamu icio ni twacinina. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Igoti nene ria Kirugoya ni rongereire ihinda ria kuhotomia ikinya ria thirikari ria kwenda kwendia githei kia mucere kia Mwea. Mucirithania Edward Mureithi no oheanire mwerekero ucio akiuga igoti rikwamba guthikiriria cira uria uhanditwo ni arimi wa gutetia mwerekero ucio. Cira ucio ugathikiririo tariki 17 mweri-ini uturi. Mucirithania ucio agiathana maratathi ma mwerekero ucio maneano kuri wabici ya munene wa watho na arugamiriri a githei kiu. To proceed ex parte without being satisfied that the Attorney General has been served and he has refused to come. You understand that? What you are asking me to do is a matter of great moment, so I am not able to proceed without seeing that they have been served and they have refused to come. I request you, Ms. Gachungi and Mr. Ndongo, to serve by physical service so that we have no excuse that the matter was not received by the respondent. Okay? Hearing on 17th. Can we take it on the 17th? We will extend the interim orders because we have not had the matter. 17th is Monday next week. We will extend the interim orders by a further 7 days and we shall hear these court at 10 a.m. Respondents to be served, Ms. Gachungi, by physical service. Physical service, please, so that we are sure that the respondents have been served. All right? Na ni mwerekero tugiritio na njira nene ni arimi a mucere makiuga mari na mwihoko ni mekuhotana cira-ini ucio. Twina mwihoko munene muno kuri igoti tondu ucio noguo mwegitio witu nituthiete kundu kuingi murimi ni athinikite muno akigeria kugitira kithei giake no riu kire tutigaritie kia mwisho ni igoti-ini na nikio turokire igoti-ini na nituracokia ngatho tukuga kira tungienda ni igoti rituthikiririe na ritutuire tubeo kithei gitu tucokerio kithei gitu tondu tutirenda kiendio. Njitagwa nani se muthoni wa Muriuki ndi murimi wa Thiva number 2453 nie njukire kuthikiriria igoti tuigwa kithei-ini kirendua tworia kithei giki na ni ithu twagurire tukibingura kyo ni Jomo Kenyatta na niwe wokire gukibingura toro tukiremaga tukionaga mucere witu twatwaraga kuria Thagana so twina mwiboko na igoti to no rio ritigaru obisi ira ciothe tuthiete tukona tugithiururukio no ni tureboka igoti riri gutua na kiboto rio ni arimi aya ni mathithinire muno na magithinika magietha githii kuma Mwea na tukita uko twina masungu mengi muno tondu wa kuigwa kithii gitu kirendio ona gutuika igoti-ini ria twathikiria na gwatoka mweri 17. Atwarithia a boda ni mathingatitwo matogerie menyereri barabara-ini niguo gwithema mitino ya barabara. Maritio mekirire kurumirira mawatho ma traffic muno makiria riri twerekeire mambura-ini ma thigũkũ maria makoragwo na thabari nyingi. Ni ritana rikitio ni ahuri biacara mwena wothe ya kaunti-ini ya Nyeri indi ya kuheana uteithio wa indo cia kuhuthirwo wabici-ini cia atwarithia acio a nduthi ta uria Theuri wa Mbogo aratariria. Niguo gwithema kumana na mitino ya barabara iria ikuruhanagia nduthi guku bururi-ini riu atwarithia a nduthi ni maikirio retana ria kugia na wigiriki barabara-ini makiria riri twerekeire mambura muno ni turageria kumathaitha ona ni tukumareheire nginya andu a cukuru driving school mageria kumathomithia onao ni twarikanira nao mundu akona wigiriki barabara-ini tondu mitino ni ikikaga muno hingo ya thiguku. Niritana reiketio hindi ya gikaro kia atwarithia aya na ahuri biacara mwena wa Uthaya kuria matugitwo na indo cia wabici. Atwarithia aya makiranira kwaraniria na aruna ao aria maunagira ritho mawatho ma barabara. Ndithemba tole ihinda ria miago mingi rigikinya
makinyie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nigetha mũtũrĩre wao ũthiĩ na mbere. Ngũmwĩhoya wona wathiĩ barabara-inĩ okorwo nĩ ũthire ikeno-inĩ ambe ũtigane na kibikibi kuo nĩ mwenzako agũtware kibikibi rũcio nĩ ũkamĩkora no ũmĩtwarithie. Wathiĩ ikeno-inĩ ciaku tiga gũtwarithia kibikibi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ speed. Nĩ twarĩkanĩra haha atĩ nĩ tũkũnyihia speed. Mũndũ wothe ũramenya nĩ akoretwo akĩongongereraga speed, rĩngĩ nĩ ũthire tũmaũndũ-inĩ twaku no waigua hĩngĩ nĩ wacererwo nĩ wenda gũkinya harĩa na ihenya, tũpunguze speed na nĩgetha tũnyihie mĩtino barabara-inĩ citũ. Onjoria aya nĩ morĩtie atwarithia a nduthi kwaga gwĩtĩkĩra rũhonge rũrũ rũhakwo ndoro ona kana kũingĩrĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa mathũkagĩria nduthi ngumo. Ũkaigua nĩ ng'ombe ya mũndũ ĩrathirwo ĩkaiywo na ĩrakuirwo na nduthi kana ona nduthi cio cienyewe nĩ ciraiywo. No rĩu ngwĩciria andũ acio marĩ kĩndũ kĩmwe na marĩ na group. Maũndũ ta macio tondũ rĩu nĩ marĩkoragwo makĩmenya ũyũ ndakoragwo arĩ mũndũ mwega, nĩ mũkoro na akoragwo arĩ nduthi-inĩ. Rĩu mangĩungana ũguo twamanyitithania nĩ marĩhotaga gũkorwo makĩgirĩrĩria maũndũ ta macio. Atwarithia aya makiuga ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ onjoria aya nĩ ũkũmahotithia gũkorwo na wabici ĩhandĩte wega. Agĩtwĩrire nĩ marĩ na container menayo marenda gũthondeka wabici, no rĩu wabici ĩyo matirĩ na indo cia kũiga, yani office equipment. Rĩu magĩtũhoya rũtha ithuĩ tũrĩ wana biacara a ũthaya ũrĩa tũngĩmateithĩrĩria gũkorwo makĩhota kwaya indo icio. Na nĩ tũkenete tondũ rĩu wabici itũ nĩ kũgĩa na records njega. Mahinda ma tene tũtirakoragwo na record nginyanĩru, na rĩu tũkũhota kũiga records citũ. Okorwo nĩ savings citũ, mũndũ athiĩ nĩ arĩhotaga ku access savings yake na record yake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Matema mangĩ nona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho.